Kaidini ka miaka 5 yukite thirikari ya kaunti ya Nyandarua ibagire shilingi bilioni 250 mubango-ini wa miaka 5 yukite. Thirikari ino ikiruguria mubango uyu na uri uthanganirwo ni amwe a ajumbe a bunge ya kaunti ino na makiria kuria kigena giki gikuma. Riria CIDP yokire assembly ndamuvire amendment iria yacenjirie mbeca iria ciaroketetwo cia iria ria ECD kuma half a billion to 250 million. Na ndekire uguo tondu nduri hindi ungihe ciana icio ciothe iria riu riothe ria mbeca icio ciothe no matire na kirathi, matire na mwarimu na matire na kioro. Ngiuga milioni 250 cithie cigake cioro na ciandike arimu na cithondeke facilities na cio 250 million cigeke ati. Kaidini ka miaka 4 mihituku thirikari ino ihotete kugania magoti mathe wa shilingi bilioni 1. Weciria thirikari ino yamukirite kuma kuri thirikari nene kaidini ka wari shilingi bilioni 16 kaidini ka miaka 4 mihituku. Ibuku rĩrĩ nĩ gũteithia mĩena ĩrĩa makĩingĩrĩte na makoya mawoni ma ene. No niĩ kũringana na mawoni marĩa ithuĩ twarutire rĩ, niĩ ndirona handũ tũreka ũrĩa tũraingĩrĩrwo. Tondũ ithuĩ tũhana andũ atiganĩrie biũ. Maũndũ maingĩ marĩa meho thĩinĩ nĩ marĩa Wanjiku Munya atwĩrĩte. Harĩ ciĩranĩro ciao thirikari ino ĩkiranĩra kũrongoreria hamwe na mangĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi, waki wa mabarabara na kwambatĩria mĩikarĩre ya aikari a kaunti ino. Nĩ twĩkĩte mbeca cikinya cia afya, twenda mũndũ wothe wa Nyandarua tukinya mwaka wa 2022 o mũndũ wothe akorwo na kadi ya NHIF. Nĩnjĩkĩte 30 million already in the budget athĩni nĩgetha tũmahote kumagatĩra kadi icio na aruta ngiri ĩmwe ngamũrutĩra icio ingĩ. Hindi ya kurugurigwo kĩoneki gĩkĩ na kurigwo aikari amwe makiruta moni mao igũrũ rĩa marĩa mangĩenda marongorerio nĩ thirikari ino ya Francis Kimemia. Macukuru maitũ matire mataito, ona thibitarĩ imwe itire taito, ta ingĩ ciĩtagwo Kaimbaga, na twĩna imani iganda nĩ ũgwaka. Hau nĩho mũndũ mwĩthĩtanie egũteithĩkĩra. Nĩ kũrĩ gĩcagi ta kĩmwe gĩtagwo Kenton, kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo Njabine, kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo Shamata. Tono wananchi ũreteria mĩgũnda Wanjiku ũreteria andũ acio mambe monio handũ ha gũikara. Mũhiano harĩ ũrĩmi thirikari ino ĩkiranĩra makiria ma shilingi milioni 70 iria ibangĩirwo harĩ ũkuria wa cukari, matunda na kuriukia ũrĩmi wa mĩthemba ya kĩrĩu ya waru. Mũbango ũngĩ harĩ kũrongoreria ũrĩmi wa mahua ma sunflower ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa mĩmera ya kĩmerera na ũrĩmi wa mbamba. No ũnyitanĩri wa atongoria a kaunti ino ũgĩkĩrĩrwo nganja. Harĩa hagĩa mahĩtia nĩ tũtige kũrutana nguo. Wakora itabungĩte mũbuto ũyũ wakwa, tiga kuonereria kamera harĩa ndĩ. Jeta ojera mũndũ wawa nĩ ũikarĩte ũru. Wona mwarĩ wa nyũkwa ikarĩte ũru mwĩre hũra nguo. Kaunti ya Nyandarua harĩ imwe ya kaunti iria icũkĩirwo gũcerithĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2018-19. Ũkinyanĩria wa mendekithia maya ma mwaka wa 2018-22 kaunti ino ya Nyandarua wĩhocetie harĩ wĩra ũrĩa thirikari ya Francis Kimemia ĩkũruta. Thirikari ya kaunti ino na kũrĩ ũguo ĩkĩgũmĩrwo nĩ kwaga gũkinyia magoti marĩa yarongoreirie kahinda-inĩ ka mĩaka 4 mĩhĩtũku. Inooro TV kuma Olkalau, kaunti-ini ya Nyandarua, harĩ tũrĩa kũna macharia wa Gachuru.